Manikarisa, Anamikadi, Adaviration, Inivakuri, Manakalia, Liaraita, Onadishina. Ndugu nitusoke kuhore kile kikiria nakio. Kimugune. Bwana sifiwe. Amen. Ndigora nda mutungatiri bishop wakimana nayo uke. Nigetha ukiririe mundu uyu wa Ngai bara. Jesu mwathani wakwa jikaire nyumba yake mo na shaitani akarugama uromo-ini wayo. Ndeta na iguru kuri Ngai na roho na Jesu na mukuri wa maroho maitu. Amen. Gwitikwo niwe Ngai na roho na Jesu na mukuri wa maroho maitu. Amen. Ndiwega Jehova Ngai muthamaki mwega we yuritwo ni tha riu ningi ukayurwo ni uhoti. Jehova Ngai twoka mbere uthini waku turi na ndungata ciaku. Niguo Aya wamureire kigongona muthamaki mwega. Nayo ndungata yaku muthamaki mwega ti wa toro na family yake. Jehova Ngai magaturia maruma ma ngoro na ma mwiri. Mbere ya uthini waku riu ningiona mbere ya ndungata ciaku. Jehova Ngai cothereria wira munene wanarutirwo ni ndungata eno. Jehova Ngai cothereria ciugo ciana ima meciria-ini ma ndungata eno. Jehova Ngai akigathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Jehova Ngai nĩekĩte maũndũ macio mothe thũ ciake ona thũ cia ũhoro wa ma. Jehova Ngai igatuĩka cia gũtomia kĩoneki gĩake. No Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũnua twa thũ ciake ciothe mũthamaki mwega ndahoya tũkirio nĩwe. Jehova Ngai arĩa othe mangĩgeciria kwaria ndeto ciake Jehova Ngai cirĩ njũru. Jehova Ngai ndahoya mekage o ta Balamu ũrĩa watithiĩte kũruma Isiraeli no akinya mũthamaki kanua gake gakauga marathimwo. Jehova Ngai ndahoya ũyũ gũtikanoneke kanua kangĩmwathĩrĩria maũndũ moru. Gũtikanoneke kanua kangĩoya kĩoneki gĩake. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndahoya ũmũrathime. Ndahoya ũmwĩke maũndũ mega namo meciria make Ngai nĩgetha ahote gũgũtungatĩra. Ndahoya ũreke ariganĩrwo nĩ maũndũ mothe marĩa mahĩtũkĩte. Jehova Ngai tondũ nĩ ũkũmwĩka maũndũ merũ. Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtuthũra ithima. Jehova Ngai na nĩgetha inyũrũkage thĩinĩ wake. Jehova Ngai nĩ njĩtĩkĩtie ona kũngĩkinya hana ta kũndũ kũrĩ rũng'ũrĩ. Jehova Ngai mũthamaki mwega nĩ ũkũmwĩka maũndũ manene na nĩgetha atware rĩtwa rĩaku kũndũ kũraihu. Nacio irathimo ciaku Ngai iria ũrathimaga andũ aku nacio Ngai wakwa ũmũharũrũkĩrie. Na watuĩka wa kũmũharũrũkĩria Jehova Ngai kĩrĩa ũkũmũrathima nakĩo reke gĩtuĩke ũteithio wake ona ũteithio wa bamĩrĩ yake. Ndũkanareke indo ciake Ngai ikorera maũndũ-inĩ matarĩ na bata. Ndũkareke ikorera mĩrimũ-inĩ ona kana macira-inĩ. Jehova Ngai reke ituĩke ũteithio wake ona ũteithio wa nyũmba yaku. Tũgĩkĩona ũhotani waku ona riri waku ngumo na ũgooci irogũcokerera. Na nĩ wega no tugiumanĩte na kũrĩ we Ngai na roho na Jesu nĩwe mũkũri wa maroho maitũ. Amen. Mathimwo nĩ Ngai na gwĩke wega na kuonekania. Maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ watoro aretanĩte gũkũ tondũ nĩarenda kũrugũria nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai
Na ndikionekire na kio gya kunyitithania riu ninge aini niguo na andu angi aingi niguo kwenda kureha Bishop Kagiri nigetha riu arathime njira ya watoro niguo na arathime kindu kiu watoro onete niguo kimuonere kindu na kimuhingurire njira kimuonere kindu na kimuhingurire njira na rita riri atengere ihenya ekurikia ritwa-ini ria Jesu. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro ngoro nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nĩnĩ na arĩa nene ũkombo-inĩ na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩ Jehova Ngai owe ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Wega waku Ngai gũtirĩ kĩndũ ũngĩigananio nakĩo gĩgũkũ mũhuro wa riũa. Jehova Baba nĩ kwanagĩa na marĩtwa maingĩ manetanwo gũkũ thĩ niguo no gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ Ngai rĩanahota kũhingia ciĩranĩro ona kana rĩgeka maũndũ ta rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩa tũrũgũmĩtie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndungata yaku Ngai na bamĩrĩ yake aya marĩ mbere itũ Jehova makwenyeirie na magagũturĩria maru. Baba witũ nĩ tũhingire nyũmba iria tũtungatagĩra mahinda marĩa tũtahingaga nĩ tondũ nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire na tũkamenya ũhoro wa mũthenya ũyũ atĩ nĩ tũrĩkorwo na bamĩrĩ Ngai witũ mũthamaki wa toro na nĩwe nĩweturĩtie maru mbere itũ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai bamĩrĩ ĩno rĩu ndamĩonania harĩwe ũthiũ-inĩ waku Ngai nĩho ndamĩonania ndamĩambararia harĩwe Ngai Jehova Ngai witũ nĩgetha monekane nĩ maitho maku maitho marĩa monaga andũ aku Jehova Ngai witũ magetĩkĩra nako kanua gaku gakaria gakauga nĩ gekũmoya na igũrũ na nĩ gekũmateithia ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani Jehova Ngai mwega bamĩrĩ ĩno yahota gũkorwo yanakũhoya hĩnja yaku no rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani Ngai mwega nĩ twamareheo metha-inĩ yaku harĩ ũgomanagĩra na ndungata ciaku harĩ ũciragĩra na ndungata ciaku harĩ ũgĩagĩra kĩrĩko na ndungata ciaku Mwathani Ngai mwega na tondũ nĩwetĩkĩra kuoya bairũ yao wamĩigĩrĩra metha-inĩ yaku ona karamu karĩa kandĩkaga nĩ tuona nĩ wakoya Jehova Ngai witũ na nĩ wambĩrĩria kwandĩka atĩ nĩ kũrĩ na mũtũrĩre mwerũ Jehova Ngai mwega kuma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na bamĩrĩ ĩno Ngai mwega angĩkorwo manahĩtũkĩra tũnua-inĩ twa andũ meũiru ona kana andũ marongoragia maroho ma gũkũ thĩ Jehova Ngai witũ na makĩhana ta manyitwo mĩgwate Baba mwega ona kana makĩohwo mĩhĩndo ya thĩna rũciũ nĩguo tuokĩrĩra twaruma ũrotorio ũrokomwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ rĩrĩa rĩna hinya rĩnoti kuma rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Baba ndungata ciaku igĩũkĩra metha-inĩ ũrĩa cietĩkĩrĩka kũrĩo reke maume mena hinya rĩu nĩ tondũ wa kĩrĩko kĩrĩa warĩka
Hata ndio gũteithia watoro na bamĩrĩ yake. Wega waku nĩ ũkũgĩa mbere yake. Namo mathĩna mothe nĩ wamanine. Na gũtirĩ hĩndĩ megũcoka kũmũnyarira hĩndĩ ĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ndakũria na ndakwĩra wĩtĩke. Kwarũkia kĩrathimo rĩu na kĩamũkĩrwo nĩ moko mao. Ũtugi-inĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai. Na ona Jesũ arũa Mwathani witũ. Amen. Amen. Maũndũ macio twahoya kwĩhokete we. Ĩtondũ ũrĩ mũhonokia. Ndaraini cia Jehova ciothe ihingũke na nĩgetha twambe tũigue kuma kwĩ Ngai kana ũndũ ũrĩa twahoya Ngai nĩ aigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro. Kila moja simame, kila moja tusimame. Iwamenya na yakago oriwe kekanero keongona gĩtũmaga. Passion of life irakai makohereire. Alivalista dia raida en kusher biganta alivana raida dinle alidiko dia bun. Father in radicals and Detania Eva. Sasua Gabito Ngai ũrĩa waragio theri akeheria nduma. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gwetereire kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana gĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ Ngai arauga kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirio oro mahinda ma mũthenya. Ivanda diani u Kodima Lydia Andeta Angitari Bakuria Kodima Saibanaka. O Mwathani agocwo. Tũragĩa na ihinda rĩa kũmenyithio na kwĩrwo wega atĩ Ithe witũ Ngai nĩ ahingũra njĩra na nĩ kwagĩa na kĩrathimo kĩa hingũrĩrwo rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, na mũcũthĩrĩrie ndungata ya Ngai nĩ mũkuona maũndũ macio Ngai aria. Manikarista, Anamikadi, Adaviration, Inivakuri, Manakalia, Liaraita, Onadishaina. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Komenzio na kwĩrwo wega atĩ Ithe witũ Ngai nĩ gũthiũrũkia nĩgetha kuonanie agũtuĩtie ũndũ ũngĩ na akũgemetie ũndũ ũngĩ na ndũmone riri ũngĩ na ndũmone ũtheri ũngĩ. DRC, Tiny Deer, and Livane, and like Harada. Nĩ wega rĩu kũrĩa guothe ũkũhĩtũkĩra na kũrĩa ũgũthiĩ ũikare wĩtĩkĩtie njĩra yaku Ithe witũ Ngai nĩamĩhingũrĩte ya kuuma ona ya gũcoka, na gũtirĩ ndume ĩngĩgũkora
tũkorwo mbere yaku nĩ tondũ ithe witũ Ngai nĩ aigua. From today, and my candidate, to the nation of Nosiake. Mbara ciothe nĩ cianinwo nĩ Ngai. Kũrĩ thũ ciaku. Ngai nĩagĩke wega. Nĩ wega. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩire rĩroka gwĩka ũrĩa ũkenagia. Ameni Jehova gocwo, amũri agocwo na roho. Ama nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, inano rĩo rĩkenagia. Rĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamuoyo ũhoro wa mbere na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ. Nao makorwo mekorwe Ngai marũmĩtie ũhoro wa ma. Ngai gatagatĩ-inĩ kao ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku, rĩrĩa mũrwo thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we Jehova. Hĩndĩ guo wĩkagwo gũkũ thĩ, Ngai to ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Yo cia gũtũigana na ũtũrekere, Ngai tũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩrĩra, ndũgatũtware oi no tũhonokagie ũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku na hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai ithe witũ gũcagwo nĩ araika, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ. Karai thĩ inyuothe Mwathani aromũrathima. Amina. Na hau no twatũrigĩra igongona ritũ rĩrĩa tũgwĩtĩtwo nĩ Mwathani tũke tũrute mũbĩa. Ũhoro ũcio twaũtigĩra rĩu Ngai. Karibu mũno mũtungatĩri Bethi, karibu mũno Reverend Maina wa ODC, DK Karanja, asanteni sana. Na nĩnguonete Bishop Joshua wa kuma kũrĩa Mũrang'a Gakũyũ, asante. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Thengiũ mũbĩa nĩ gũtũhe kahinda kau, twambe tũrute wĩra ũcio ũngĩ rĩu gũthiĩ na mbere. Hũrĩrai mũbĩa rũhĩ rwega. Asante. Amen. Nĩ hongerwo